Mutaratara wa kũhingũra igeranio cia KCPE kaunti-inĩ ya Kakamega ũgĩtongorio nĩ Minista wa Gĩthomo George Magoha uma kwĩrĩra arutwo matanyihiire milioni 1.2 atĩ gũtirĩ mũndũ weyandĩkithirie ekwaga mweke wa gũikarĩra kĩgeranio gĩkĩ. The exams have not been tampered with. This exercise brings to an end the academic year of 2021. And so at the end of this examination we will go to start the academic year of 2022. Maobitha ma thirikari arĩa hamwe na Minister wa Ũgitĩri Fred Matiang'i na mũrunawe wa ũkinyanĩria Joe Mucheru mekũnyagĩte ceceni-inĩ itiganĩte ũgũtigĩrĩra mũtaratara ũyũ nĩ ũrathiĩ ta ũrĩa kũbatie. All is well across the country and we are now all focused on ensuring that we do this for our children and we'll spend time moving around. I want to take this opportunity to thank the parents, the teachers, and also all the security and the education sector people that are here just to make sure that these exams are done in the correct manner without any cheating and ensure that our kids get the right results that they deserve. Catholic Education Center. Mathainĩ ma thinacara kaunti-inĩ ya Nairobi, maobitha ma ũgitĩri na arũgamĩrĩri ma igeranio mekũgomanĩte ceceni-inĩ ya ũnyagia wa igeranio cia KCPE mwena wa Westlands gũtigĩrĩra nĩ ciakinya thukuru-inĩ itiganĩte cia mũciĩ mũnene. Gũkinyĩra thaa 2 cia kĩroko igeranio ici nĩ igũkinyĩte thukuru-inĩ kaunti-inĩ nyingĩ na ta mũtugo arutani makanjabĩra gĩceni ya arutwo nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ ũkũgĩa mweke wa gũkũngia wara. I want to urge my officers in the field who are monitoring examinations throughout the nation to focus on the integrity of the second paper as they walk to any school to check. They should proceed to go and inspect the integrity of the second paper. Ceceni 28,316 nĩ ciramũrĩtwo barĩ gwĩkarĩra kĩgeranio gĩkĩ kĩrĩa gĩkuoya thikũ 2. Kũringana na Ministry ya Gĩthomo, gĩkĩ nĩkĩo kĩgeranio kĩrĩa gĩkũiganania mwaka wa kalenda ya gĩthomo. We're very happy that at least even through the COVID period, the challenges that we had, our children have remained in school. They've been able to get this opportunity to sit the exams. No year has been lost. This has been very important. Ona gũkĩrĩ ũguo ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio jana thĩinĩ wa thukuru iria ireka igeranio ici ũgũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩra kũthogotha thayũ wa arutwo. What we are doing is for counties like Baringo is to ensure that at the school itself there is enhanced security in each of the schools. It's unlike here where the security officers just escort and they don't necessarily have to keep guard the whole exam period. During the examination period, we will not allow strangers within the school compound. So we don't expect any stranger within the school compound, or let me call it centers, during exams. Na tunataka tu kuuliza washikadau wote, wazazi, viongozi wa makanisa, wanasiasa wote to support hii kazi of administering the exams so that we post good results at the end of it all. We are giving a guarantee that these examinations will be conducted in a secure environment. Geribotera Inoro TV, Jetagomasi, Wadia wa Murithi.